audit na no nyende ututetererie na njira nguhi tondu hihi andu maiguaga undu mwena no korwo no mende kuigua ndungi tondu kiria riu gikogwetwo ati mbeca ni ciarutirwo account ya county ginya iria itagwo operations account 64 million voucher ati icio itorekanie kana itianeanirwo hindi ya audit hena ndeto ya impressed imwe iri iratuika ona cio itionekerere thiini wa record ithagathago ici nacio ikerwo iri thiini wa mitambo no ya IFMIS aga wrong entries kirta kiugo cia nginya giciringi milioni 5 yes vote ni no irapitwo tutaredia wega ne gatho muno ni undu wa kiuria kiu mbere twambe tugia atiriri audit iria turaria oro wayo ni audit ya kuma July 2018 kinya June 2019 ucio niguo wari mwaka uria wekitwo budget na eka implementwo ni governor uria wari ho governor Waitito yes tondu tugiuka thiini wa county twaingirire mweri wa 8 2017 ko twakurire budget yathondeketwo ni governor Kabogo koguo riu budget ira turaria uhoro wayo ni ya June kinya July mwaka wa keri wa Mheshimiwa Waitito okay iyo niyo audit iria yekirwo na niyo twa presentire thiini wa Senate Jumatatu kiumia kiria kirathirire normally mundu uria presentaga ni uria wikuo ti uria wariho uria wariho ndangietirwo erwo ati mwaka uyu no waku tondu ngikiririkana ri nie ndoire kirikaniro mweri 31 mweri wa Januari 2020 mieri yo itandatu ndari active riria uraririkana ndageragia kweheria CCs makandora igoti-ini riu yo niyo audit iria turatwarite thiini wa Senate twamitwarari audit yo ina maundu maingi muno ino horo cio wa IFMIS horo wa IFMIS ri tutigutira tukiexplainera andu tondu matingihota ona ni mwenyewe ndingihota kumi understand IFMIS we ni uraririkana ni koretwo ina issues nyingi muno na riria twathire nigetha tu present ya 17-18 ni twerirwo na tukirwo ni auditors ni wega gwita treasury na auditor general na ithwe tuikare thi nigetha tukoragwo tugika financial statements tuhuthirite figures iria ithiini wa IFMIS gukira gwika iria imwe na inde bitu iria cietagwo manyu riu icio ni complication nene muno tondu riu maundu mau mothe ri ni macokere mbaka reconcile tondu twarehire treasury na auditor general na magikara na magikora no riu ri undu wi 2019 ri ndungihota ku reportwo 2020 gwenda guka riri ati thiini wa mwaka ucio maundu maria mekite Kiambu mari moru ati korwo tiguo kuhana mundu ucio agirio governor thiini wa Kiambu na guguo niguo andu magirio ni kunyita undu wa mbere ni undu ucio uroiga tari uhoro wa impress reke njuge andu atano junior officers very junior officers agakorwo oete impressed ya milioni 54 54 million 52 million 58 million mari atano magakorwo moete 235 million mbeca icio ri moyaga makanengera mundu akanengerwo oya 900 tondu moyaga 900 itigakinye milioni imwe ri akanengerwo 10% akanengerwo 90 icio ingiri agatwarira mundu handu okay na andu acio ni makiwikaine 235 officers acio ri ni ndametire riria ndaheirwo audit kiuria kiria ndiroragio ni atiriri maundu maya kuma riria wokire ri riu ni hindi uramonire tondu ariri gatonyi utangikorwo ni uku appoint investigator either DCI kana EACC kana investigator ungi no muhaka weterere audit yo yenyewe na tondu audit no irekwo ri na andu agutire kundu marathiri handu ha uthie DCI uthie kuri nikio twetereire thiini wa audit ki iyo igitwira andu acio report yo ndamithoma ri ona itathiete thiini wa Senate ri ngiona ina maundu maingi muno of criminal nature
na ngithie kwa EACC. Okay. Na ngioria EACC atiriri report teno ri tungika atia. Makinjira atiriri what you do submit it to us. Mirehe kuri ithui. Turore maundu maria criminal nature. Twike further investigation. Andu acio tumeke atia? Tumakue. Undu ucio riu umwe wari ucio wa impressed. Okay. Undu wa keri ri ni uhoro wa travel. Okay. Travel ithano guthie China maita meri, guthie Slovakia, guthie South Africa, guthie America maita meri. Ciothe wari governor. Ciothe wari governor. Na ciothe itiari authorized. Marithiti hatiri ona mamwe makuonania ati uria gwathirwo gwikwo. Report hatiri ya kuonania ati ko investment ciokire. Ithuĩ tukaricommend tugithie Senate atiriri. Icio ciari personal visits. Na tukera EACC irumirire nigetha andu acio mathire thabari icio ri marihe tondu magithiete holiday matiathiete wira wa county. Uhoro wa gwika mishamanio mushamanio ugekwo mundu akerwo athie oe mbeca no mbeca icio cioyo itinamenyekana cia heo ukaigwa kwe mishamanio wekirwo ndia na niguo kwe mishamanio wekirwo ndia wa migunda ukaigwa kwe mishamanio wekirwo kia ndutu ukaigwa kwe mishamanio wekirwo ko no warora mbeca mamilioni ma mbeca maria mahuthiritwo ri hatire record ya kuonania ati mundu ni asainire haria kana maratathi ma meho ndi ukona mishamanio yo ri yahuthagirwo njira ya kuruta mbeca thiini wa county thiini wa makambuni kuheanwo wira ukonaga kambuni iraheo na ndiroiga undu uria wi thiini wa report yo iri thiini wa EACC ukonaga kambuni iraheo ina same directors. Okay. Tondu angikorwo ni wira omwe murahuranira na mwe kambuni ithatu kambuni icio itiagĩrĩirwo gukorwo ina same directors. Kaingĩ rĩu ithuĩ tuoka twarehire nyamu ĩtagwo CR12 ati kambuni yaku no muhaka uturehere CR12 tumenye directors nia nigetha tugatigakorwo ati ni mundu umwe ure compete we mwenyewe. Ukona mawira mau mothe maheirwo kambuni ciothe ciarĩ related. That is ucio ni undu wa criminal nature na ni undu wagĩrĩirwo gutake over ni EACC. No tuthio ngwire miako yothe ona nginya ire ndarĩkirie stored ukonaga irekirwo variation by 25%. Watho wĩtĩkĩrĩtie ati no wike mwako variation up to maximum 25%. Yes. No miako yo ukarigwa atiriri kai miako yothe ario yekagwo variation na 25%. Rĩu maũndũ maya rĩ normal procedure ni guthie kurehe thiini wa Senate. Twarehe thiini wa Senate igaturia documents iria ingi tungikorwo nacio cia kupanga uhoro riku. At the same time hidio tukirehe Senate ogoro ni ta officers cia tano makorwo mandikirwo marua makorio ma explain na marua mau magakoberio EACC. Okay. Koguo ithuĩ twĩkĩte uria kwagĩrĩirwo gukorwo gwĩkĩtwo na kuria mbeca cia Kiambu ciũrĩte tondũ nĩkĩo rĩu twĩna mathĩna. Nĩkĩo tutahotete kuria casuals. Nĩkĩo tutahotete gwĩka atĩa tondũ thĩna wa Kiambu nĩ ati sinki ĩrĩa irima rĩrĩa twakorire rĩarĩ iriku gũkĩra ona maũndũ marĩa tuhotete gwĩka no Ngai tu ũtũteithĩtie gũkorwo atĩ nĩtũkinyĩte hau. Koguo rĩ ũraingĩra andũ a Kiambu nĩ atĩrĩ report thĩinĩ wa Senate ni kwandika its own report ewege thiini wa EACC ni go take responsibility imenye andu ari othe capable na mundu angikorwo na information yingiri itari thiini wa haha ri either atuteithie kumitwara EACC kana atuteithie gutwara DCI no tutige ku politicize report iyo ni nderirwo atiriri ati weri wakiri kuo actually ni guko da wakiri kuo ndori mugeni yes kuo ri njugi ati ende wera gone casino njugi atiriri ucio wa casino njugi atiriri yes nie ndari kuo no ni ndagwite na ngiheana nginya video haha ndariithie kanitha wa Musa Gitau riria nderaga atungatĩri mahoere ngiuga angikorwo no muhaka turutithanie wira nawe ngimenyaga uraruta wira mũru ri kaba tutuike tutindarutithania wira nawe nie ndari nja ya maundu maya wabici yakwa ĩgĩitwo maĩ ngari yakwa ĩgathũkĩra barabara gwatumwo andu moke moe ngari ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo ndakĩrĩ kuo no ndarĩ kuo wa kuonwo ndiarĩ kuo gwĩka atĩa wa kũiguo no nĩ kũrĩ andu
marĩ kuo hĩndĩ ĩyo maũndũ maya mothe magĩkĩka na matiaririe hĩndĩ ĩyo no rĩu marario mũthĩ. Okay, ukoria atiriri niki kiagarũrũka utuike ati hĩndĩ ĩyo ndũngĩaririe na ndũngĩaririe ndikora kuma gwetwo othe nĩmakĩũĩkaine ndũngĩaririe hĩndĩ ĩyo na responsibility yaku yarĩ kũruta wĩra ũcio ũroka kwaria ũmũthĩ nĩki. Okay, na tũcoke tuge atiriri no ũyũ nĩ ũndũ thirikari ĩkwenda ĩcirie na devolution ĩcirie. Nĩ wega accountability nĩ very important. Yes. Na nĩ ũru mũno mũndũ gũkorwo agĩthũkĩrio rĩtwa tondũ mũndũ nĩ arenda gĩtĩ handũ. Angĩkorwo wĩ na gĩtĩ ũrenda wĩna bata nakĩo na nĩ ũĩ wega angĩkorwo wĩna bata na gĩtĩ kĩu na kĩna mũndũ ũrĩa ũroria ciũria ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ mũhaka maguta no mũhakire ndoro nĩgetha we woneke wĩ mũtheru gũkĩra we aba wĩyeherie uge niĩ ndĩna conflict of interest na ciũria iria ciothe ngũria ngĩonanagia atĩ mũndũ ũcio ena ndoro no niĩ mũtheru no mũhaka thĩinĩ ona kũrĩa guothe twanaruta wĩra international even on the international organizations twĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna conflict of interest nĩ andikire ũmũthĩ nĩgetha tũmenye either ũkorwo nĩ ũgũikio nja ũkĩario cira waku kana ũkorwo hihi ũkĩũria ciũria nĩguo kũmenyeka ũroria nĩkĩ. Kiambu gũtirĩ na inegene. Yes. Na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa ũthii wa na mbere. No rĩu he kanegene karenda kũrehwo nĩ ũndũ nĩ twakinywo ũteti-inĩ nĩgetha mũndũ atue atĩ wĩra ũrĩa mũrute ndũrutĩtwo. Niĩ ndĩroiga angĩkorwo he mũndũ wĩna evidence gwĩ mbeca njie he kũrĩa gũtwaragwo maũndũ mau. Okay, nĩ tũgũcokereria o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda o rĩngĩ gũkwĩra ũhoro wa bengi ya Absa nĩmarehete ũtungata hakuhĩ nawe nĩmanyitanĩte na KenSwitch na Postbank nĩgetha magacirie ũtungata harĩ customers rĩu ũngĩenda kũiga mbeca akaunti-inĩ yaku ya Absa ũrabatara o kũingĩra Postbank kana mashinani agent wa Postbank ũcio wĩ hakuhĩ nawe wĩke ũguo. Ningĩ ũngĩenda kũruta mbeca ATM-inĩ ingĩra handũ hothe hena ATM ya KenSwitch no coke hũthĩre ATM yaku ya Absa. Tatua tatu mĩeke kagacĩra ya ũhotani wathaka tatua tatu rĩu maũndũ nĩ mega wahota gũkorwo wĩ mũhotani ririkana mekaga ndĩrũ thutha wa ndagĩka 30 na thutha wa ndagĩka 30 wahota gũkorwo ũkĩhũrĩrwo maita 3000 nĩ kuuga atĩ tondũ no thake na ciringi kuma 10 ũgĩthaka tatua tatu ciringi ciaku 10 wahũrĩrwo maita cia tũtuĩka 30 thutha wa ndagĩka 30 o rĩngĩ ici 10 ciaku ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 150 tũgĩcokereria mĩario na Mheshimiwa Governor. He mũtaratara ũyũ wĩtagwo Kenya Urban Support Program na nĩ ũnyitagĩrĩrwo nĩ World Bank na project igacoka igakĩorotwo igũkorwo ikĩhũthĩra mbeca na nĩ mbeca cigana. No ngacoka ngamenya atĩ mbeca maita maingĩ to nginya ihũthĩke nĩ hakorwo na ta kĩrĩa gĩtagwo savings na ndiũĩ kana nĩguo ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩ savings thĩinĩ wa program ta ĩno hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na program ta ĩno ĩrarĩ ya ciringi mirioni 200. Is it true? Yeah, it is true. Okay. Thĩinĩ wa Kenya Urban Support Program ũrĩa gũkoragwo kũhana no ta thirikari he gũgĩkwo contracting rĩ yahota gũkorwo ta rĩu barabara ĩrĩa ya kuma Nderi gũka Kikuyu yahota gwĩkwo engineer's estimate. Okay. Ĩrwo barabara ĩno nĩ ya mirioni 75. Yes. But yekwo contractors maikia ĩrĩo na mirioni 70. Yarĩo na mirioni 70 koguo hena savings ya mirioni 5. Yes. O ũguo mĩaka tondũ tũkoretwo twĩna mĩaka ĩrĩ. Yes, twĩna savings ya over 235 million. Okay. Watho ugĩte atĩ ũngĩkorwo wĩna savings cia mũthemba ta ũcio angĩkorwo nĩ wĩkĩte public participation through assembly no ũheo authority ũthiĩ ũgeke project icio ingĩ. Okay. Noguo nĩguo twĩkĩte twĩna over 230 something million na nĩ tũthiĩte through the assembly. Tũthiĩte through assembly. Okay. Tondũ no mũhaka ũndikithie. Okay. Tondũ rĩu rĩ assembly nĩyo yaheanire authority. In fact ona tũkoretwo tũkĩũria na tũkoria nginya advice tondũ normally rĩ project ũngĩheana project nĩ ũkoragwo kwĩna cost variation ya ngugaga ta ya 25%. Ũngĩka cost variation ya 20% rĩ
nducokaga assembly gwitia authority provided you ka report ino now ni savings but we were clear enough guthie thiini wa assembly tumere ici nicio savings iria tumikite na tukiagree projects iria tukurutira wira icio together na mbeca ingi turahirwo 490 million cia Kenya Urban Support Program igoka milioni 800 already next week ni tutangathite ati ni tukwambiriria tondu Kenya Urban Support ituheaga 1.8 no riu rita riri mwaka uyu iroigire ikwamba gutuhe icio riu 480 na savings citu nigetha tweterere January tondu ni wamenya budget ile kwa January World Bank negatuongerera mbeca riu mbeca icio nicio andu a Kidifamako tukwambiriria barabara ciao nicio andu a Ruiru tukwambiriria barabara ya guthie Kihunguro nicio andu a gwa Kairu tukwambiriria barabara ya kuma gwa Kairu projects icio ciothe ni twikirite in the normal way koguo savings yes igacoka igathi through the normal process igacoka igathi into koguo na tere heanitwo competitive well ona itiokite riu ni design next week niguo tugekira gatheti-ini nigetha ithi through the normal procurement process yes tugicoka tuwe ututekerie tuwe ciuria igiritu nigetha turekererie thengio we customer wa bengi ya Absa riu menye maundu ni magirite ni tondu ni manyitanite na Kenswitch na Postbank na mekete nigetha magacirithie utungata kuri we kenge angikorwo wina muhotani ucio no tumuhurire na ihenya tugithagathaga kuoya thimu igire tutukwa igire ni undu wa mathaa uria mahana nigetha tukigea na public participation necessary yes kenge atunege muhotani ucio Peter. Yes. We mwega. Kwerwo atia Peter Njoroge. We mwena uriku Njoroge. Nesipo. Nesipo gite mutirare moke. Njoroge. Mutirare moke nesipo. O ti Njoroge wa kuria. No ni hoti o ni kinya ndere todo. Wagashi o tio igwete. Turakuria kuma gwa Kameme. Okay. Ni ndi mwega Vita we mwena uriku? Gongu. Niki weka kuu? Niki waigua gwacibwo uga wendo igwite riboti teo we retired na ni uguikitie kaundu haria ha 38 no urathoma tonyonie wandikite college fees riu mwitu ucio waku ri kimwira thi na mbere na guthoma ni twagwikirira 100 nigetha mwiritu agithome. Thank you so much. Nyogo tayenda Gongu. Asante sana. Asante sana. Ucio ni Peter Njoroge gwite enda college fees. No ega tukimuhatule hau. Acio angi tukumanengera me hamwe tuginekereria ithaa riri thie mpesa paybill number wekire 38 ucoke twarekire kaundu kamwe ta kau kari kone Peter Njoroge ucoke wekire igana rimwe tugwethana nawe tukinekereria. Haya thimu cia kurekereria. Hello Kameme. Yes sir. Nikwega we mwega. Thika tikuru. Ndakena kuigwa munyiri. Muthe haraya no sawa. Oro waku. Munyiri. Yena drokete ndio kana tuonanire. Igere nicio njega. Takataka.
Okay. Yes. Yes. Okay. Sawa, thank you. Tukuri kina giki. Hello, Kameme. Yes, sir. Yeah. Ngirika. Kwa muno. Okay. Thank you Kagotho na tukurio icio nigetha tuthare mahinda ni mathiangite mweshimwa hena horo wa takataka na horo wa thoko eno ya kiri kuria Gatukuyu. Okay, horo wa takataka ni turathi tukioya takataka na ringi ni guthia ngari ingi gathuka na tondu ngari cia kuya takataka ihana mbathi cia muthwari tene o ngari iruti yayo. Okay. Koguo ingithie ringi ithuke iku igire hihi no irege takataka irege kuoyo no andu aitu ni magiru gukorwo magithiururuka na ni ngurora horo ucio wa munyiri uguiga maundu maria turenda kuga ni ati ni tureciria horo wa gukorwo tugithondeka takataka iga produce energy. Kuna andu turaria nao a Israeli aguka nigetha tondu takataka iyo yothe itwaragwo Kang'oki igakorwo i dump site. Na dump site no tere yakoragwo guku Dandora no riu hena technology iho riu ya kunyita takataka iyo iga produce thitima nigetha riu tukorwo twina sorting to muhaka takataka yothe koima rimuru igatwarwo Kang'oki no ikorwo igikwo sorting ku no ndimwire uhoro wa Juakari ni ndirokeire hau. In fact ndagerire ho na tukiaria na makanika na tukimera nie ni ndoka kumucaria mutire muoka kunjaria na ni turathondekire ni tuguikara thi nao tondu ni tureciria uria tungimateithia kugura equipment imwe hau hao ownership yaho nigetha makorwo me assured he maundu maingi muno na hindi yo ndagereire hau ndio kana munyeri ni ariho ni twarikanire na representative wao ni meguka nigetha twikare thi tuhote kuruta wira ucio. Mundu gwitwo Kagotho wa Gatukuyu ni Gatukuyu ni twaririe na ndathire ho na ngimera ati ni twikirite mbeca cia gwaka thoko ya Gatukuyu. Contractor niwe wigucitie tondu ni araheirwo award na arasign na araheo contract na arasign riu ni twicirie uria andu aria marenderia hau Gatukuyu kuria mekwamba kurirokitirwo nigetha thoko yakwo no contractor ho na mbeca ciho wira ucio ni ukuruto. In fact muthenya ucio twacokire tugithie Mangu Progressive tondu Mangu Progressive dairy niyo turende ikorwo dairy ihana Githunguri. Tugicoka tugithie Kamwamba irrigation scheme kuria kwina 15 kilometers tugukorwo tugikira mai ma irrigation na indo icio ciothe iguka kwenderio Gatukuyu market. Koguo Kagotho ndukamake ni ngurehe contractor no uria maundu ma thirikari mathia pole pole. Asante sana. Ni ngwenda tukiri maundu ma kiburi no eke tukinyie hau mheshimiwa ndu wa mahinda uria maikaire na tugucokeria ngatho ndu wa kuya kanya gatuko tukiaraniria andu kiwetwo kaundu turikitie no undu ringira kugweta ni ati ni ndona ciuria nyingi ndirorio horo wa mathibitari ngorio thibitari ya Wangige ngahingura ri ngorio thibitari ya Igegania maundu mau mothe me thiini wa mubango uria ingienda kwira andu a Kiambu ni ati tuthiete na mbere ni undu wa kwaga inegene. Tuthiete na mbere ni undu wa kwaga andu maroima na kuu uguo makaingirira maundu maitu na mieri iria itigarite tungiambiriria gukorwo twina inegene ni kurus ucio niguo ingienda kwira andu a Kiambu. Undu ucio ungi ni kuga ati maundu ma mothe turaria ma kibururi na ithui ni tura entertain andu moke Kiambu o mundu wothe ni oke Kiambu no andu matige irumi. Hatire bata wa guka andu amwe maturaga marima
maigua ndikurekwo Kiambu magoka makambĩrĩria kurumana magacoka marima ithuĩ andũ a Kiambu nĩ ithuĩ tũraumia rĩrĩa hiti iroima marima igoka ikarumana igacoka tutikwenda andũ megũka kurumana Kiambu mũndũ nĩ oke deputy president tumwete gĩtĩo oke arie na andũ ahoe kura no andũ acio ararumanĩrĩra nao agũka kurumana na ithuĩ tũtikurumana na ithuĩ no tũngĩathondekete ngurubu ya kũmacokeria no tũtigwĩka ũguo tondũ ithuĩ nĩ tũ respected democracy otherwise andũ a Kiambu tũkorwo twĩ hamwe tũthiĩ na mbere na tũtigate vision ĩrĩa twĩ nayo ya gũteithia Kiambu. Tũkĩrĩkia he mũndũ anjĩra ngũririkanie bara ya Mũrera Star gũthiĩ Ndũrũrũ nĩ njega nĩ thondeke no ka drainage nĩ karatũma rĩu ningĩ maũndũ maya mekĩkĩte mahane kama mangĩgĩcoka tũkũrora. Asante sana. Thank you. Haya, thank you nĩ ũndũ wa kuona ithuĩ